Geitheka muno murori wa YouTube channel ya Muhia wa Maingi ngunyite ogeni muthenya wa umuthi. It's another beautiful morning turoka imwe kwa imwe kuma guku mukawa-ini wa Ruiru Rainbow Resort. Na guku ngwira ungenda kumenya maundu maria mothe mathiaga na mbere guku ukuingira o www.rainbowresort.com ukorwo kumenya maundu maria mothe mathiaga na mbere guku. Na mugeni witu na igwa hano gatonya wa Mbogu arathikiriria nituko tukimumenya ni mwanake wendete horo ucio wa mohoro gukumenyithia maundu maria marathie na mbere kugirira nginya ng'ano ngumuona na guku Naikuru ndimuona na guku Meru ringi ndimuona na guku Isiolo ni mwanake koretwo gituma muno guku nenda-ini cio kinyaniria na mwanake ti ungi ni uyu na ukorwo hihi agitugeithia tucoke tugithie na mbere uraku brother jambo ni ndie mwega muno karibu sana asante sana karibu sana hata wewe pia today I'm interviewing my fellow content creator today you are interviewing your fellow content creator yes ro ajambia na githogo tondu ni githogo riu yetu bora riu ndio negura karibu sana thank muno geithia mwiroreri yes uhoro waku mwiroreri ni njitagwo Paxson Chege wa Ngunya memerekagia kuria thiini wa Paxson TV muthenya wa muthi ni ndamenya ingi ni manyonaga hau uguo ni mona ngimurehera mohoro na muthenya muthi ndiraigua ngiona ni kaingioria ciuria no riu muthi ni ndiraria ciuria koguo haria mukuigua ndoria kiuria mukamenya na ndi content creator nikio ndirariganwo kana ni ndira interview kana ura interview kire gwika ri tuguthi kahora riu hau ni uratugeithia no uratugeithia ta mutangathi no muthi ri ni urahonjwo ni ndahonjwo muthi ndirire gucokia ciuria ciothe kunjuria yes Paxson kuhana atia wira no uraruta ni kwega muno ni no ndiraruta wira no ndirahungura maturo guo hapa kule ngomenyithagia horo ngimenyithagia mohoro na ngimenyithagia andu bururi uyu witu wa Kenya wikarite na maria marakunuka na twakora mundu rabatara gu support uri tuga support wow ndamuoni na guku mai mahiu turari mai mahiu ndaruta wira mwega kuu ndacoka ndiramuona thiku ici murathie na DJ muraruta wira mwega niguo riu ri mundu uko haha nitukoragwo tukenda ukavatha thabari ya mundu tondu mundu akiri haria ambiriirie niguo tukumenya wi Paxson but before that you had a journey hega thabari wagereire tuka kuona mwanake utuonaga ihinda-ini riri niguo mbere ndaya haria andu matoe kwanyu niku tukwambiriria hau gwitu ni kundu kuria gwitagwo Kigumo na andu a Kigumo magithike muno in fact ina gicemania na mundu thaa ici ndimwira atiriri nyumite kuria UK United akaja United ate UK United Kigumo United Kigumo ni kuria mwena Murang'a na ngeithia andu a Murang'a othe salimikeni sana muthenya muthi ndi gukwa Muhia wa Maingi na ni ndaciarirwo kuria kundu gwitagwo Mathare-ini ihiga iguru ku ni ku ndaciarirwo mami itetagwo Nancy Njeri baba itetagwo Matthews Ngunya niho ritwa Paxson Chege Ngunya niho ritwa Paxson Chege Paxson by the andu ingi na ni njumajuragia mandathi handu manjuragia atiriri Paxson kariria kungitumira mundu mbeca ni riakwa ritwa Paxson ria riria guka niri waboroire ni tutuaga ciana taru ni ngatuo Muhia ni ni nditwo guka na ritwa riu ni very unique ndi ndaigua ringi riko very unique ri ona ni ndigo kuria ri guka arutite riandikagwo Paxson XS kana Paxton PAXSON Paxson wow karibu sana no agiciarirwo Kigumo growing up muturire wahanaga atia muturire wari mwega no wakirira ni misukasuko na mipando na miteremuko ngiciarwo ngirerwo kuria gwitu no muturire ndio munini uguo ri muturire wakinyire handu ukihana kaweka ati no ni ndambire kuingira thukuru by the ndangirite thukuru ngithoma nginya class 1 nginya class 3 ndakinya class 3 ri muturire ukihana kawara urathi uguo ni ngingira thukuru wetagwo ngithomera kuria thukuru wetagwo Mathare-ini primary Mathare-ini primary uri kuria Kigumo ngithoma nginya class 3 ndathoma nginya class 3 ri baba itu by the baba itu ndaikara gicagi aikaraga Nairobi ni kurutaga wira kuria Kariobagi Kariobangi ithuire tuikaraga na kiria tuikaraga na mami witu na cucu witu tondu cucu witu akiri hau akuhi ria tutakuria kwa cucu ni twaria mukaria kwa mathi riu ria twahurwo ni mami twaragira gwa mukorera gwa cucu riu twathi gwa cucu ri twamurakaria ri agatwira nyi ndire nyukwa aigua riu ri tukirerwo wega no gwakinyira handu mami witu agitwira ni athii kahinda kwi hwaini hau ni hori story yakwa riu yambitie riu wega ya kiria yao ya mipando miteremko mami to agitwira twari ni tuciana turi atatu by the way kwirita hau twi brother akwa na Karanja na ndina sister akwa etagwo Damaris we ni mukuru ni second born ni second born
mami witũ agĩtwĩra atĩrĩrĩ ndathiĩ kahinda ithuĩ tũgĩtĩkia no kahinda agĩthiĩ niĩ na ndarĩ mũnini sister yakwa nĩ ta gũkuruma akuma tondũ akĩrĩ kanini biũ rĩu mĩaka igana niĩ ndarĩ around na ningĩ nĩ 3 years ndarĩ na 3 years kĩndũ takĩo ndarĩ mũnini twarĩ hakuhĩ sister yakwa tũtiganĩte nake mũno no ndarĩ na mĩaka 3 hau ũguo harĩu rĩ nĩ tiganĩte tũkana nĩ 5 ndingĩririkana wega no nĩ either 3 kana 5 around hau ũguo tũgĩ toddler tũgĩtia ndirikana wega ũguo rĩu rĩ mami witũ agĩtwĩra kahinda niĩ tũgĩtĩkia athiĩ kahinda tondũ nĩagĩtigĩte aruga hau ũguo tũkĩrĩa tũmwetereire gũgĩtuka ndarĩ aracoka tũgĩciria atĩrĩrĩ tũgĩtia no ũrĩa mũndũ agĩthiĩ arĩke kahinda agaikara nĩegũka tũgĩkoma tũgĩũkĩra rũcinĩ mami witũ niĩ kĩndũ gĩa mbere gũkĩra rĩ athiĩ kũrora mami kana nĩ arokire arakoma ndarĩ gĩtanda-inĩ gĩake tũkĩamba gũteng'era kĩrĩa tũkiuga atĩrĩrĩ twambe tũthiĩ kĩoro tũrore kana e kĩoro tondũ nĩ atwĩrire kũrĩa augire nĩ athiĩ brother akona nĩ watũheire idea tondũ arĩ mũnene nene we arĩ mũkũrakũrũ hanini we arĩ class tarĩu niĩ tondũ ndarĩ class around 3 hau ũguo we arĩ around 5 hau ũguo no rĩu nĩ amenyaga tũndũ ũguo mũno agĩtwĩra nĩ tũthiĩ kahinda tũrore kana e kũu tũgĩthiĩ kĩoro tũkĩona mami witũ tũgĩcemia tũkĩona ndarĩ kuo tukiuga atĩrĩrĩ kana nĩ aragũire kĩoro twacemagia nginya irima thĩ tuone kana tuone kana ekua no mami witũ rĩ ndakĩrĩ kũ rĩu rĩ tũkiuga atĩrĩrĩ brother akwa atwĩra atĩ kĩrĩa tũgwĩka rĩ tũthiĩ gwĩ cũcũ tũrore kana ningĩ gwa cũcũ twathiĩ gwa cũcũ ningĩ tũgĩkora ndarĩ kuo tũkĩmwĩra cũcũ nĩ aramenya mamu nĩ aratũmĩta mamu nĩ arathire hwaĩ na tũrathiĩ kahinda tũkwendaga kũmenya kana egũkũ atĩ arathiĩ cũcũ akĩmaka cũcũ aigua ũguo rĩ no kĩrĩa ahũri no thimũ oire he thimũ arĩ nayo agũrĩirwo nĩ my aunt thimũ kĩiganaga gĩetagwo kĩmotorora rĩu no kũhũrĩra ahũrĩire my dad ngĩmwĩra reke ngwĩre mamu wa ciana ciaku rĩ ndarĩ kuo ngwĩciria cũcũ nĩ anyitanirie agĩciria nĩ kũra aroria agĩcoka kwao no ithuĩ tũtianyitanagia makĩaria na maririe hwaĩ-inĩ ũcio already baba witũ arĩ mũku nĩokĩte agĩikara mũthenya ũcio na agĩikara mũthenya ũyũ ũngĩ rĩu rĩ ithuĩ tũtiramenya nĩ atĩa mamu tũtiramenya rĩu tũragia twatira gũtũkĩra tũkĩũragia baba kĩbaba ũrĩa mamu eko hĩndĩ ĩmwe twana tũnini twĩna sister yakwa njaga sister gakwa karĩra gakũrĩra ithuĩ twagera kwĩyombire twĩna brother yakwa no sister yakwa karĩra gakũrĩra rĩu rĩ baba no gũtũmagĩrĩria rĩu acokire agĩtwĩra atĩrĩrĩ tũgĩthiĩ tũgĩamba gũikara gwa cũcũ tũikarire gwa cũcũ no tũtiaikarire mũno twaikarire ona kuanga 2 days gwa cũcũ witũ atũikara gwa cũcũ witũ 2 days rĩ nĩguo baba witũ amwĩre atĩrĩrĩ nĩ egũtũtwara kũrĩa tondũ nĩ ahũrire thimũ nĩ amenyire we ngwĩci nĩ aihũrĩirio already na nĩ athire agĩchunguza akĩmenya tondũ gũtiĩkĩrĩ thimũ atĩ arĩa mangĩahũrĩirwo rĩ ngwĩciria nĩ athire na agĩconfirm mamu nĩguo aracokire tarĩu na mũtumia waku ngwĩciria onawe rĩ ndũngĩrigwo rĩngĩ kũrĩa rĩ ũngĩtua kũmwenda angĩũra ndũngĩaga kũndũ kwĩrĩgũta tũngĩcirĩria kũrĩa rĩ rĩu ngwĩciria nĩ ecirĩirie kana ngwĩciria ndiũ kana agĩthire akĩmenya ndingĩmenya ũrĩa ekire no nĩ amenyire nĩ kuo rĩ tondũ ithuĩ tũcokire tũgĩũka tũkĩoya twĩharĩrie atĩ anga nĩ tũratwarwo ngakũ nĩ kũtwerirwo rĩu twerwo nĩ tũratwarwo ngakũ rĩ ithuĩ no gũbuata twabuatire baba witũ baba witũ rĩu twathi na baba na mũthuri ũngĩ mũthuri ũcio nĩ hĩndĩ rĩu ndiamenyaga rĩkĩ no arĩ captain wa kũu gwitũ rĩu tũgĩthiĩ nake tũthiĩte nake rĩu hĩndĩ ĩyo twatwarwo kũndũ tũtaramenya no baba nĩ aramenya atũtwara kũrĩa mami witũ arĩ twakinya bara-inĩ rĩ mamu ũrĩa baba witũ ithuĩ twathiaga tũkĩaragia na baba witũ ũguo nĩ athiaga handũ akarũgama rĩ tũkamũra tũgatwara nake rĩu akinyire handũ tũkĩmwaga akĩdisappear tukĩrigwo atĩrĩrĩ baba witũ nĩ kwathiĩ mwatigwo na captain twĩna captain rĩu twatigirwo na captain nĩwe tũragia atĩrĩ baba nĩ kwathiĩ agĩtwĩra atĩrĩ na ngathiĩ kũmũgũrĩra kĩndũ hau nduka-inĩ nĩ egũtũkinyĩria tũgĩthiĩ tũgĩkinya kwa gwitũ gwa cũcũ rĩu nĩ gwa cũcũ witũ nĩkuo mami witũ aumĩte twakinya kuo rĩ twĩharĩa karĩma-inĩ tũkĩona guka kũrĩa kĩanda tũgĩikũrũka twakĩikũrũka rĩ tũgĩkora harĩa akĩnora banga guka twakora nĩ baranga anoraga hau tũkiuga atĩrĩrĩ niĩ ngwenja ngĩmaka akiuga atĩrĩ karĩ tũranorerwo banga akĩgeithio ageithio tondũ nĩ ndirikanaga wega ndageithĩkire ũrĩa guka tondũ rĩu captain athire akĩgeithania ageithanĩtie akiuga we akĩrega kũgeithĩka no ithuĩ no tũtirĩ kũu na tũtiramenya nĩkĩ kũrathiĩ na mbere kiugo kĩrĩa augire nĩ ambire kũũria atĩrĩ nĩkĩ mũiyĩra gũkũ akĩrwo atĩ nderwo ndehe ciana ici kĩnieri nĩ ũgĩmwĩrire ũguo by the way captain nĩendia guka ũguo atĩ nderwo ndehe ciana ici kumbe baba atigĩtwo thutha tondũ nĩ amenyaga rĩngĩ akinya gũkũ rĩ mahota rĩngĩ kũrehana igũrũ akĩona atũme mũndũ tondũ nĩ ciana arenda cirehwo no nake araruta wĩra Nairobi na ndagĩhotanĩria ũhoro wa ciana nakĩ rĩu akiuga atĩrĩrĩ
ndĩrenda mũthiĩ biũ na mũtigarore na thutha agĩcoka akiuga angĩkorwo nĩ ngunya angĩathiĩ ta mũguĩ rĩu ngunya nĩ baba kiugo kĩu ndikarigano nginya ũmũthĩ ũyũ hau nĩ aramwĩra ũguo nginya kana karĩa kanini nginya karĩa kanini hau ũguo sister akwa gatiramenya ndio ndũkoje kũgarĩ kanini at least ndageragia kwĩka kũmenya tondũ hanini no ndiarĩkĩrio ũguo tondũ we arĩ mũnini biũ atĩrĩ angĩkorwo nĩ ngunya angĩathiĩ ta mũguĩ we mũthuri ũcio agĩtwĩra tũcoke tũgĩcoka ningĩ tũthiĩte nakũ tũgĩcemania na baba baba akĩrwo atĩrĩrĩ akĩrwo rĩu ciana rĩ nĩ ciaregwo kũringana rĩu no rĩ baba atũtaragĩria rĩa atwĩra atĩ erirwo atĩ ciana nĩ ciaregwo rĩu no tũcokire nacio nake rĩu kũringana rĩa tũtaragĩria thaa ici tũrĩ anene rĩu tũgĩcoka baba nĩkĩ twakinyire handũ tũgĩcoka tondũ ndiamenya ũrĩa maragia no nĩ tuonaga nĩ he ũndũ kwerirwo tondũ nĩ twathire tũgĩkinya na tũgĩcoka ningĩ tũgĩcemania nake tũgĩcoka gwitũ ningĩ gĩcagi ona twacoka rĩ ũrĩgo mabangania na cũcũ hau ũguo baba akĩmenya ũrĩa ithuĩ tũgũikara niĩ ngĩrwo atĩrĩ no gũkinya handũ atĩ niĩ no njikarire rĩu gĩcagi thomere o kuo no sister akwa tondũ ndambĩtie nginya thukuru garĩ kanini tondũ niĩ ndarĩ thukuru rĩ makĩona niĩ njikare na cũcũ nake ũyũ rĩ tondũ cũcũ nake nĩ mũkũrũ ndekũhotania ciana igĩrĩ rĩ athiĩ na my aunty sister akwa agĩtũmwo kũndũ gwĩtagwo Kiserian magĩthiĩ na aunty yakwa aikara Kiserian rĩu nĩ mwagayũkanio ciana ciothe twagayũkanio rĩu niĩ nĩ ndatigwo kũrĩa gĩcagi na cũcũ witũ na tũgĩtindĩka maica o kahora ngĩambia gũthomera o kũu kĩ ũguo nginya mathĩ nĩ egũcoka mathĩ atĩkaga gũcoka kũ ndacoka rĩu ũcio nĩ tatwahana katomba kũriganwo tondũ niĩ ndambire kũmenya rĩu cũcũ witũ ũguo na ndarĩ igara class 3 hau ũguo rĩu ngĩthoma nginya class 4 ndakinya class 4 rĩ nĩguo baba acokire akĩona atĩrĩ mathire makĩdiscuss makĩona atĩrĩ hatirĩ bata kũgayania ciana ici reke marerwo hamwe tondũ cũcũ nake arĩ bado cũcũ nĩambĩtie ningĩ kũrwara agatwarwo thibitarĩ o ihinda rĩu atwarwo thibitarĩ no niĩ ndatigwo na rĩu ndatigwo ningĩ na cousin ciakwa tondũ no marĩ ndatigagwo mũciĩ kwa brother ya baba ningĩ nona haya rĩu rĩ gwĩtuĩka kĩrĩa rĩu niĩ ndigũikara kũu no ndwarirwo kũu Kiserian tũikare na sister akwa haya ningĩ magĩcoka ningĩ magĩcenjia gwĩtuĩka atĩ nyambe thiaga na baba tũikarange nake kĩrĩa Kariũbangi nona niĩ by the way ndaumire gĩcagi gĩthiĩ gũikara baba witũ Kariũbangi rĩu ndiambia gũtwarwo kũrĩa Kiserian tũgĩthiĩ Kariũbangi rĩu nĩ tũgũtũika ningĩ ndaikara hanini rĩ ngĩra baba atĩrĩrĩ ngĩra baba niĩ gũkũ rĩ he ndarwarĩte by the way ngĩra baba niĩ gũkũ ndirahotana kũringana ũrĩa ndarĩire ndamwĩria atĩ ndirahotana Nairobi by the way ndarwarĩte nĩ ndirikanaga ngĩtwarwo gĩcagi ndatwarwo gĩcagi rĩ gĩkaranga ningĩ kũu ũguo cũcũ witũ nĩ akoretwo ningĩ nĩamenya nĩtwarwo thibitarĩ akarutwo agacokio agatwarwo agacokio rĩu ningĩ agĩcoka akĩrutwo hĩndĩ ĩyo rĩu atĩ ndatwarĩtwo Nairobi rĩ tũtĩkana baba njĩraga atĩ nĩ cũcũ warwarĩte rĩu nĩkĩo ndambĩte gũtwarwo Nairobi tũikare nake rĩu acokio mũciĩ tondũ ndakomete rĩu thibitarĩ ngĩcokio rĩu ndacokio gĩcagi rĩ nĩguo ũcokio ningĩ gũkĩoneka atĩrĩrĩ reke rĩu thaa ici ndwarwo Kiserian we sister akwa tũgĩthiĩ gũkinya gũtirĩ hĩndũ kĩagianirie ta kĩu gũteo Kiserian ngĩthiĩ rĩu ndathiĩ rĩu ngĩkora sister akwa kũu ũguo aunty yakwa tũkĩrerwo wega tũkĩrwo no tũtwarirwo thukuru ĩmwe yathomagĩra thukuru yetagwo Kiserian Primary rĩu tũkĩrwo atĩrĩ nĩguo na tũhote kũnyita mathomo wega nĩguo tũhote nginya kũriganĩrwo maũndũ marĩa ma mũciari agakĩrĩra mitũ rĩ rĩu no tũtwarirwo thukuru ya boarding nĩ ndoĩ boarding nĩ kuga atĩa nĩ ndũ icio kandoĩ nĩ kuga nĩ ndaigua boarding nĩ gũthiĩ gũkoma rĩu ndaigua atĩ twĩkomaga thukuru ndoragia ciũria nyingĩ ngoria atĩrĩrĩ boarding ĩyo tũratwarwo gũkũ tondũ nderwo boarding gũkoma thukuru rĩ rĩu nderoragia atĩrĩrĩ twĩkomaga kĩrathi kana niĩ nderoragia ciũria niĩ ndiũĩ ũhoro wa boarding nĩ kuga atĩa rĩu kĩrathi kĩu tũrathomera no twĩkomaga no kũmũrĩrekagia na twĩkomagĩra roka tondũ twĩkũrĩa thukuru nĩ twamenyete gũkomera roka ndĩngĩhaziri ũguo kĩ wona rĩu nĩguo ndecira no nĩtwamenyete twĩ natharĩ kũrĩa gĩcagi gwitũ atĩrĩrĩ atĩ gũkoma thukuru rĩ nĩtwaheagwo time ya gũkoma by the mũndũ natharĩ na thaici ngwĩciria ndiuga ciana no ciheagwo time ya gũkoma marĩ aranji hau gathaka magakoma makerekia kũu ũguo rĩu niĩ ndeciraga boarding twĩkomaga oro ũguo no ngĩthiĩ ngĩkora maũndũ nĩ different kũrĩa very different kwanja gũkĩra 5 gwĩthamba na maĩ ma heho ta imagine just imagine rĩu reke tũtwarwo boarding tũgĩtwarwo thukuru ĩtagwo Tania Integrated School rĩu rĩ gĩtwarwo kona bari thukuru ĩtagwo kona bari andũ aingĩ ona nĩ mamiũĩ ĩkoragwo harĩa ona thaici ĩtagwo Tania Integrated School nginya ũmũthĩ ũyũ nginya ũmũthĩ ũyũ we alumni am alumni ngĩtwarwo thukuru ĩyo rĩu rĩ ndĩteciririe ona ndiũĩ kana ndiũĩ nĩ thukuru mũthemba ũrĩkũ na mũciari wakwa by the way reke ngĩkwĩre mũciari wakwa onake ndamenyete ũhoro wa thukuru ĩyo wega nĩgĩte uchunguzi no matiĩkĩte aka uchunguzi biũ meciria tondũ meciria no private rĩu thukuru ĩyo twatwarwo rĩ ndiendaga kũririkana ũhoro ũcio thukuru ĩrĩa kumbe andũ maragia na moko
Yari ya iko ni nado disabled bado. Yari nado special. Yari nado special yari special school. Yari nado special. Okay. Ni kwani na yangi no aigi mari ku mari special. Okay. Itondu maragia na moko. No riu iyo niyo challenge twambire gucemania na challenge ya mbere thukuru-ini ucio ya kwaria na moko. Language barrier. Language barrier. Riu haha riu niko menyere kwaria na moko tondu riu nie twaikira kirathi muthenya wa mbere. Tatorirwo tukigureheo nginya uniform ki uguo na muciari makiinuka mucii riu tugitwaro kirathi kia tutho muciari amenya ndaingirie nginya kirathi ati kuona ki no thukuru mwawai ati haria thukuru iri riu tugitwaro kirathi ngingĩrio kirathi ndaingĩrio kirathi challenge ya mbere riu nie ndakage tondu ndambaga Mwalimu arathomithia na sign bado? Mwalimu arathomithia na sign, mwalimu arathomithia na sign, no ni aragia tondu ni aragia aracoka ningi ageka maundu uguo na moko uguo akona ithabu areka haria guo ri tondu ni twakorie neka ni ithabu ni mathabu mabundire tondu mekaga andikaga acoka riu akambia kwethera na moko uguo ni ndu andu aria mataranyita kuri andu maraigua riu ri ni kiria ndambaga kugiganga riu atiriri kurathie kurathi na mbere arabu riu kiria kia ni muno kindu kia makirie muno ni ndo ya concentrate gai tondu na wangira ri kirathi guo ria mbere ko baruta ibuku riria kuragiria kate kuriga subject iria athoma ngiruta ya mathabu ngigire hau riu ria ngiona mundu oya guoko guo atenda kuria kiurie no ria kiurie uguo ri kiona are kanito ndu uguo gekanio uguo ngirigwo what is going on ni ndikara ko uguo sister ko tondu yeto sister ko yeto muno ria ngidamura tondu na tukaro niki ukurathi na mbere kariki ati ni ndi by the way anyitana gya futu tiere twatere mutari kwario na moko riu twagega by the way for it twagega fitu tondu tutese ona andu maria na moko tiukana kwi kundu andu mundu ngiani na moko riu twariga bati niki marauga twe urona andu magika uguo nona uguo riu break yakinya niguo twataragiria cia ngate guku wena andu maria na kino menyeni ko hindi yo ri ciana special arabu menyeni hindi yo ri ndari na challenge nyingi nyaraga nie kana nyumete kundu kuraihu muno kwaragio githweri Githweri kana Githungu nie ri ndarairwo mathare-ini Gikuyu Githungu Githungu ndiramenyera kana tiga Githungu Githweri ni kiria kia muchuzi Githweri ona tiga riu muchuzi teacher nie hindi ndakite ati ndari tone ndari ndaigua githuraturwo ni nda riu ndenda guthika hinda ngithi ngihoya no mundu auga ati excuse me riu ndihota nginya kuga ati excuse me no ndaigua andu ringi maugaga arutu angi riu ndakira magoria nguthi kwira nani mwarimu excuse me niguo thika hinda riu ndathi hari uguo ri ndambire gucokithio ta maita meri mundu augaga uguo mtu anasema excuse me ukeretherwo wega riu nani ri ndathire ngimwira excuse me teacher nataka kwenda msalani ndaugire atia ndingirikana goria ndaugire no ni ndikana ndaugire atiriri na kuriwo na tumbo no na riwo ndaugire na kuriwo na tumbo ndio nataka kwenda choo ngero mwalimu athie riu no riu ndiamenyaga maundu kiri uguo ngithie uguo ngithie kahinda riu akone guthika hinda ndianyita yani Githweri wega kwa ndasema nginya mundu ndienda kwaria muno aribu ndio na stress tondu ndirarigwa atiriri riu ri kana guthi ngigumariri na moko kana ngwaria naki tondu wathiaga tau ndauma tau na kwiturio kuu uguo ni guthi kwariria mundu uguo ugathi kumugeithia ugakora ati ndaraigua riu mundu akamuria atiriri iyo kengere ni ya saa ngapi arakwira na sign language ukarigwo riu gwika atia riu abigo kwariria na moko kamweherera riu gukiuga atia riu ni kiuga haria ndanyitite tu ri nginya ndwi ku thukuru ri no kugaga ndi muhutu tondu ndi muhutu ndona mundu ka ti uno na yi ageka uguo ndi muhutu ukainamia hani ukana kwa hinyanda riu uguo ni kuga ati you hage tuthi ate thomete na ni muguthi na mbere ni mukunyita mathomo riu twaragia kiria sign twaragia riu na sign mugatukania no na tugatukania ki wani mundu ona yani ndani na tuchallenge tuingi muno wani kwani mundu wakora ndaiguaga ucio ugasema ningi ugikuruka haria akoni muthiete kugira irio ri wasema ningi na ngina huri cia ukamuteithiriria ningi ari kwani tuchallenge tuingi kuria kinya murakoma ai iyo thukuru ndikariganirwo na uri kuo kurikiria kuti ko ndarikirie okay in fact by the ndari ndarikana kiria nderita atiriri ati unaenda kununua nderita mwalimu ndenda aje mwalimu aje atiri Paxson unaenda kununua ngirigwa ati mwalimu ajuria horo wa kununua ki to ni kununua no ndianyita kununua dress yani kununua ndiamenya ati kununua ni mathara ma guthomera kuria mboco-ini ndamenyete guthomera kuria gicagi maundu makwa mothe maranaga na Gikuyu hakiri ciakwa ciothe ciari Gikuyu ciari programmed ciari programmed Gikuyu riu nginya mundu
nginya kwaria takiaragia muno uraria muno ari githweri urutite uyu horete hora githweri by the githweri ku niko ndamenyire gathweri ni ndakwenda nginya githweri yako kire kingiranite ona ngiaririe mundu bado no angie ni igwa mundu ucio ni gikuyu araria yani gikuyu yake ni githweri yake ni gikuyu riu ri ngithii uguo ngigira tu challenge tu thukuru iyo tugithoma na mathina maingi biu kwari na mathina muciari ningi ake muciari oka afu ni twetikaira arimu by the way nigoka kwa visiting muciari yoka visiting muthenya wa mbere riu tutingiamuria maundu ma thukuru tondu na aciari arimu aria ni mamenyaga mwarimu ucio munene wa thukuru cio ni amenyaga muciari akimenya maundu maria ciana ciragera guku ni kuruta mwana guku riu matwiraga atiriri muciari oka msiwambia ati sijui nini mambo ya huku ati kuna shida gani ama nini ati mata mshibangi nginya guku tutiahona by the way kwani na mathina maingi ni nginya taru na nginya thaburia agima yarutagwo hau nja thaburia agima kurutwo uguo twamitengagirira ta kindu kingi riu kwa kindu gietengagirirwo ni thaburia no ne thaburia agima kiari kinene riu kiarutagwo haria kiarutwo kiaigwo ri giekirwo mai riu giekirwo mai ri na ithu twauma prep stone gukora prep hwaini ri tuma hakisi tuturite thaburia no nginya ni rute tha ici tugathi henya moko mothe madrakwira tha ici tika mathabu korwo ni ta hindi iyo akon ndari mumemerekie hindi no memerekie go sto uhoro ucio wai tha moko mothe makingirayo hau uguo karuta mikoro uguo hamwe na mai mukaria na hindi iyo ni kuhuta thukuru iyo stage tutiganagia iyo mutiahonaga tutiahonaga kuu igaigua haria cirathie gakimorekirwo hau na muti ndigera kurika no hoci by ndagiria challenge nyingi muno haya riu ni warikia ukurikia primary when primary ndikurikiria hau ni gutha riu nditania ndikarire muno guo ngirutwo tania ngitoro thukuru ingitagwo disciples riu ni private riu nayo bado riu ndike ngikwire nayo ningi ngicemania na challenge iki kuria tisi ndamenya mete gathweri hanini riu kuria ndatwarwo ri kuria riu ningi ni githugu kirario githugu thuru uti by the way riu ni ndaturaga heagwo kimonto tondu kwa heagwo ndaheagwo monto de Newcomer tondu riu yaririe ko riu atiga uguo ndari githweri broken mangimenya giko giki nikio gacoka githweri giakwa ndatukanagia na githugu riu at least make sense nona nginya kwari na mwarimu ndamba gwiciria ria ngumwira na githweri kaba njambe njorie mundu ni ngita kusema si ntambia nitasema hivi uguo ngamba ngorie nginya mundu ungi we alafu ndiramuria nginya githweri akanyitithania ndamuria ciuria cia githweri broken akanyitithania gathi ngoria ndatura na monto ni throughout na ndio de Newcomer ni ukurikia ndikurikiria kou ndathomire hanini bado ndathomire nginya class ngithoma nginya class 7 ndathoma nginya class 7 ri aciari makiuga atiriri nginya anti akwa niguo yaugire thukuru cia thirikari ri andu ni maheagwo first priority tondu kuria kwari private na twarihagirwo ni my auntie etagwo auntie Helen Ngai amurathime haria ri riu ngithamio kuma hau tondu twiragwo atiriri wi thukuru ya thirikari ri ukiingira secondary ukahe first priority kana makurigana makio wakorwo nacio riu ithu twathire thukuru yetagwo ino Matasia kunu ko ndathi riu ino Matasia reke gikwire riu ko he thukuru ndikana gakena ni ino Matasian primary school koragwo kuria kundu gwetagwo ino Matasia Gongo. It was the best school. Iyo ona yagenagia tondu kugutiaria ti horo wake kugu thina wati monto ni kwaria mother tongue wayago monto ni kwaria mother tongue no riu kuria yago kuria kungi no nginya ngiari githungu thuru auti no riu waria githweri niguo kunia monto no riu kuria ni kwaria githweri kuria ni waria githweri waria mother tongue to kwaria nginya na mathai waria mother wake mathai wale mother tongue ndio kwa mathai wali ke mathai kana wali gikuyu no bado kwari na gikuyu aingi guko neo monto riu twatura kuria twaragia kiria twatura githweri riu githweri kiu ni kiangena ndai wako gwikwa riu ni kuo riu kigwa no wahorererwo kigwa ndahorererwo na nikuo kurikiria na no ndarikirie by the way no kihituka wega na ngihituka wega biu tondu ni noko ndiahitukire wega biu uguo na ndiaguire uguo muno no ni ndakoragwo haria uguo no na haria mwico ati ndakorwo njindite ndo tata no uguo 10 ndiakorwo yani to yakorwo na ndwara makiria 40 narutike ivangi gani narutike kiu kirathi na ni ndatura negenaga kuu wow guthoma githomo kia high school warikia ariho gukuragia kana mathi ni acokire mathi ni acoka mathi ari kuria kwao kuria umite no kuria orire no kunginya thaa ici akoragwo uguo ni agucoka acoke kuria kwao mucii hindi rorire ri menyathire kuria umite na nginya muthi no kukoragwo ni mukoragwo in communication twaragio uguo rimwe na rimwe do you feel no iguaga wina bitterness yothe thiini waku ni undu wake ona rigwa ndina bitterness by the in fact ndamenyeri niyo nyona kario kawaida wow your dad nake ndeguciagire mundu wake though that's a personal question how do you by the way nete wathire no toko riu kiwe ndakiendire gucoka anani ndithiranagira ningi
macio maundu mao macio maundu na muturire waku ihinda-ini riri no ko mundu njokageria ngatho ni my dad ngai akurathime hari uri my dad to ni atikire kiamba ile nginya umuthi uyu no atekaga kia wow he's a super dad he's a super dad celebrate Father's Day celebrate Father's Day kana mutwarire kanyamu kana urariria no nginya ngira mu mpesi no kono buriza ngira burizi ni ndagwite no nginya wow riu ni warikia high school mundu gwitwo Paxson no ahituka high school ndarikia kuringana na ni ndahitukire no kuringana na andu angi ndiahitukire uguo niguo atha kanyitete cia borithi cia uborithi sasa ni ndageririe by the way cia borithi no ndari hau uguo ndariganite na borithi tuge wari hau ndari hau uguo ndariganite na borithi ni ona thaa wira wakwa no nguhanagiria na borithi no nguhanagiria na ukimemere ndakimemere ndari hau uguo ona thaa ri hapo ni guthi college ndiguthie college ndiathire college no thi ati ni kiria tiate ni kugwa ndagwite muno aca to ndiagite gaciga gakwa na nyono uguo C is a good grade hindi ona ciagithiagwo parallel no ni kari karute ni gacikarute gacimaina o ni kahoreru mahinda gacikarute na tiate kuga ati ndingiathie college na ndingiuga ati ni wagi wa mbeca aca no ni kĩongo gĩkĩ gĩakwa rĩ kĩongo gĩkĩ gĩakwa gĩtiendete hora mathomo muno ni andu aria agutindĩkĩrĩria mathomo hapana ũgũthiĩ kũ ni ndarikia uguo ri hendu mokaga gututhakira mithako twi thukuru na ni ndendete hora mithako muno ya ngerekano ndi kuria primary ginya ndi secondary ndi primary ndamigaga comedy muno ginya secondary riu andu mokaga gututhakira set books andu ani ndoete namba cio tondu na uri marakiti haria ngauga wow ni no nyende gutuika kiria no nyende gutuika actor ona riu ngari ngarikia thukuru ni ngathie kumetha ndahoire namba by the na githie ngimiandika geometrical set ni hegara tathi ndaigite hurungu geometrical set na mbeikaria wi tondu moka gutwakitira muno hau ndi form 4 tondu kirirwa ni ndinakwira kirirwa ni ndaumire kirirwa ni ndaumite kirirwa nona ngathie kiria ngathie thukuru etagwo nguku secondary riu nikuo ndekiria ati ndandiroete namba cio ndi ku form 4 riu ria ndarikirie thukuru ri no thimu ni ndamahurire mera ni nyendaga ku act ki na nimo tuhete namba riria mwokire kia kitwira atiri ukoragwo ku ngimera ngoragwo ndetagwo kigumo ngira no hote gukathika ni wega muno ngirwo ati njuke mande ndio kwari tahota ndio ngirwo njuke mande tondu mande ire ikinya ri actor ati thaka ge set book riu ndathiaga ngimaka ngiciria guthia atia ngitwo hande tutimani hande etagwo United Jumbos kuria mena thika ku ni kuona thaa ici no ngithi ku ni ku faci ici actagirwo ni ku mark trainagira riu ni ku ndathire ngithie ngikwa audition ni hanini uguo makijuria ciuria cigana ona ngirwo atiri no guku ni gukira muri kira magaki mabuku ndaigwa ni gukira mu magaigwa kugwa na githomo no kiororagira riu ko jati no ni ndete set book tira ndakorire ni atwendete muno by the way ni ndete hora nginya guthoma set books ona ndithu na thoma set book uguo na ni ndathomaga uhoro wa ndithoma nginya bible ndinakwira nginya gikuru kingi ndaruga nginya ndari muhunjia by the ndahunjagia ndi thukuru bana tuka nginya muhunjia no ndia gutiga muhunjia no ndahunjagiria ndu ndari ci chairman no ndahunjagiria aruto aria angi getuge kiheo kirio thiini no konde kirio kaningi kuruta wira rita kiheo kirio thiini by the riu ri no ngika ati riu ndiathire ati guthomera kindu kingi ni ndathire kuria ngi hora set no ni tugithaka kiria tugithie ngithaka set books no wathia thukuru no tutiari hagwa ti wega uguo riu tutiari hagwa wega uguo riu no wathia kundu kiria mari no gwitwo thaa ici ningi ndugetwo uguo riu kwari na tu challenge tu tuothe riu yani wathia thaa ingi riu no thaa ici muthe ni wetwo wani na thikugire ndugwitwo ningi ugetwo after 2 days riu pesa na wanire nginya nduri fende gwethera urethera riu no giuka guthie ri ni aracokia thire na fair sikoria cio ukiona ni urimu gitigana cio na ngicoka kuria mathani ngiamba goikara kuo ngiamba kuhurira kindu gitagwo miti ndathia kuhurira andu miti ngari ho ciringi 30 kana ge foul ndaburaga miti no we na hate ndathia ngetro kunja kundu ndetagwo tumiti ngakora tumiti twira-ini uguo na kamwe ndarihia ge foul kana ciringi 30 ndeka mathabu ngona hau tumiti 10 na hamwe raini kwanja riu twathia tunyitanite guga tutu ni ndakenaga atia ona gutire kuma tariu na thaa ici gutoka haha uguo akoni guthi kuhura miti thaa ici ngikire kithina makomagana matatu ni nguhurite miti 10 ingikuhurite miti 10 tondu ndahuriraga kangaruga kau kangi kwanja kumwe ndakora twira-ini ithe ndungiaikarire o kuu
nä mä nä ndonete gä kawä ra kega yes tondå twathi nä ndonete kawä kega tondå ona ndakoretwo hä ndä rauma thukuru na gå ndä ndathå ma mbeca na cigathire bara rä u gå ndä ndathå ma mbeca hatira ndä rahå tä ra nä ndona ciä mbeca njega rä u rä u ndä gwathiaga å guo noguo ndathiaga hingå kä te rä u it happened Jeff Kuria ndathikagia Jeff Kuria må no ingĩathia må gå nda tondå twatuagä ra andå kahua ndakuaga karendio ndathikagä ria Jeff Kuria må no that was around 2017 hau 2018 okay nä ndathikagä Jeff Kuria nä etanä comedy harä a kä rä a harä handå hetagwo Keno nä etanä te comedy hau ciarä cia Central Comedy nä etanä te hau guo rä u naniä rä ngiuga no nginya ngathiä iwe nini ma no ngathiä no nginya thiä kå u ngä thiä comedy må thenya wa comedy gä kinya ngä thiä ngä geria comedy ngĩũria nĩkĩ wĩkaga ũcio ndakorire ho njĩria atĩrĩrĩ we nĩkĩ wĩkaga niĩ buraga mĩtĩ kũrĩa gwitũ na gũtua kahũa tathiĩ ũburabure mĩtĩ ũguo athiĩ ũburabure mĩtĩ no tue kahũa rĩ cokia ũmenye ũrĩa ũrenda kĩrĩa ũrenda thiĩ gabure mĩtĩ werwo gabure mĩtĩ werwo gabure mĩtĩ rĩu gĩthiĩ niĩ rĩ ndeciria comedy atĩ nĩ ĩkoragwo ĩhũthũ ũguo rĩu ndiĩ kũringana ũrĩa ndamĩoyereire ndeciria atĩ nĩ hũthũ no gũthiĩ gwĩka atĩ no gũkenia andũ no ngĩkora nĩ haritũ by the tondũ ũrathekia andũ makaga gũtheka gũtirĩ ũndũ mũkoragwo mũritũ ũkathekia andũ makaga gũtheka rĩu niĩ kuma hwe njamba twacemanĩtie nake ndĩ ũrĩa bure mĩtĩ he njamba twacemanĩtie nayo ĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ ũhana familia ngĩmũria atĩrĩrĩ ĩkĩnjĩra atĩ ũkoragwo mathai ngĩmwĩra ĩkĩnjĩra nĩ ya handũ hetagwo Gakoi-inĩ ĩkĩnjĩra atĩrĩ niĩ tene rĩ nĩ twathakaga mĩthako ya ngerekano kĩrĩa-inĩ nĩ ũrĩa ndaumire gĩcagi-inĩ twathaka mĩthako ya ngerekano mathukuru-inĩ primary-inĩ na kũu ndiona andũ mambĩtie nyamũ ta icio mũtingĩthiĩ mwambie gũthaka mĩthako ta ĩyo ngĩmũria atĩ hau ndona akĩnjerethera akĩnjĩra atĩ no tũthiĩ tũgathaka drama thukuru tũkandĩka mĩthako tũgathiĩ tũka-act arutwo agĩtwĩra arimũ nĩ mendete ũguo mũno tondũ tũrathiĩ tũkamonia kĩndũ ta rĩu arutwo mamenyerete kuonagio kĩrĩa cinema TV thenema ona kĩnjĩra tũngĩthiĩ twambie mĩhoro wa kũmathakagĩra kĩrĩa rĩ kũmonagia ũhoro wa drama rĩ nĩ makenaga mũno na nĩ marĩrĩaga arutwo nĩ makũrĩha ciringi 5 kana 30 ngĩona nĩ idea njega rĩu ngĩmũria atĩ tũkũruta kũmĩthako na no nyende twambie akĩnjĩra atĩ wetha andũ ta 10 rĩ mũthako no ndĩmũheria twathakaga ithuĩ tene ngĩona nĩ njamba ĩrenda gũtũteithia na ngĩthiĩ ngĩetha andũ na ngĩambĩrĩria na agĩũka agĩtũbundithia mĩthako tũkĩambia kũingĩra thukuru-inĩ tũkĩambia acting thukuru-inĩ rĩu na mĩtĩ ndakĩambire gũtiga gũbura tũkĩambia kũingĩra mathukuru-inĩ twĩtagwo na twĩtagwo Gumo 7 art no twende gũka gũthaka thukuru-inĩ yaku thakĩre arutwo tũkorio drama mũrarehe drama ĩrĩkũ in fact mwarimũ andũ atũria ngĩrĩa tũrĩ mũrenda kũmarehera drama ĩrĩkũ ngwĩci nĩ mamenye nĩ ũndũ wamenyerete nĩ ciangĩrĩ imatare mũrenda kũrehera arutwo drama ĩrĩkũ rĩu drama twathakĩte ĩtagwo mũgate wakwa no rĩu mũgate ũcio rĩ ũgathiĩ ũkĩenda mwarimũ atĩrĩ drama ĩyo tũrarehe gũkũ thukuru ĩretwo mũgate wakwa na mũgate ũyũ wakwa rĩ tũrenda kuonia mũrutwo atĩrĩrĩ ona angĩhĩtũkĩra challenge iria ciothe arahĩtũkĩra mũciĩ kwao rĩ mũico-inĩ nĩ akona mũgate wake na mũgate wake nĩ gĩthomo ona mwarimũ nĩ akanyitithania raini ĩyo tũkĩrwo nĩ sawa nĩ wega no mũgĩũke no nĩ wega mũgakĩhe arutwo kĩrĩa gakĩonjo makĩmenya nĩkĩ mũreka atĩ mũreka ona njamba ĩyo nĩ yatũcanũrĩte kila kĩndũ arutwo megwĩtwo parade tũkamaonjesha harĩa hena cama ĩno twĩkĩraga coming up nĩ coming up rĩu niĩ ndendete wa mĩthako rĩu niĩ ndatwathiaga gũthaka gakĩrĩa ndetuaga mũritũ biũ ngĩtua ndiranyitithania ũndũ nake ũrĩa gĩtwarĩ nake rĩ agĩtua baba goka kangũmĩte ũrĩa magakena magakena rĩu ũngĩkorwo nĩ mũrenda gũkona mũthako ũcio Friday mũgoka na ciringi mũrutwo ciana cigagia mũrenda tũgoka rĩu mũthenya tũgĩthiĩ akorwo rĩtũ mauma magana teka arutwo magana matatũ thukuru ona matikĩaga kũrutwo othe marutaga rĩngĩ ta 250 no arutwo nĩ mendete drama tondũ marutaga hakuhĩ othe ũgakora arutwo marutĩte 250 rĩu 250 rĩ cokeria gĩbaũ rĩ na harĩa mũrĩ andũ 7 tũthiathiaga tũrĩ 10 by the tondũ ndetha andũ 10 rĩ ndonire andũ 7 arĩa marĩ serious na ndonire tũtiĩkaga ona budget ndonire andũ 7 arĩa marĩ serious ona tũthiaga tũgeka mathabu tũkona hĩndĩ mũinũkia mbeca njega no inũkia rĩngĩ manana tha ingĩ nĩ ũgũthiĩ ũguo winũkie rĩngĩ ngiri budget thukuru yetagwo na yaga gũkũ kĩrĩa yana gũkũ yetagwo Marĩira ona thaici yetagwo Marĩira na thukuru yetũkagwo mũno kũu rĩu arutwo nĩ aingĩ nĩ arutwo makĩria magana mahĩndĩ marĩ makĩria magana 800 rĩu mũkongania rĩu nĩ wakũrĩa na gaciko hau nĩ ndahutĩirie mbeca cia mbere njega biũ tondũ mwarimũ athiĩ akĩmera atĩrĩrĩ niĩ mũthako ũcio mũrĩa akorwo nĩ mũrenda mũreherwo mũthako ũcio no bado no ngĩenda kila mũndũ anyandĩkĩre composition ya ũrĩa mũthako ũcio kũhanaga mwarimũ atũmaketire wega hakuhĩ arutwo othe makĩrĩha arĩa matarĩhĩte nĩ ani tũkĩmera maingĩre
riu ona tuhathia aruto amwe tiamonire ate horo tamonire kiharo gitu tondu makiri akiri thukuru na aruto ingi ni aruto ingi mukiringithia kuringithia no thukuru twatiga 10% no kuo twirito tugutiga 15% no gutiga muhothi kuo twirito tugutiga 15% tugicoka ningi riu ngamenya Ngai ni mwega twathi guthaka mwarimu cio gitiratirire etagwo Mr. Jago ndikana ngwisi no yokoragwo kuo thaa ici agitwira ona mutikuruta kindu ndigumwitia kitondu hindi murekoria ri na ndio mwakenia aruto acio mutikuruta ona ciringi wewe tutigire nginya 10% ona 15% yo tutiatigire tuinukira mbeca njega ni kuria tega mathabu arutwo 800 othe ni marutite goja gutu 800 na gibau Guti gibau ni 30 iyo thukuru ni thukuru ihitukaga muno ona arutwo ari meko uri ni andu moikaine aciari mena mbeca icio ti mbeca ungiona na gubura miti thibi okona na gubura miti ni ri gigikwire ri tuka mathabu ati ona ndira mbeca icio theri ona kungiko mathabu ona tuthiagira mundu ngiri cigana ona ona twari mugwanja ni mundu ngiri cigana marutuka mathabu ati riri ona tungikiaga muthako ungi wa drama ri tungikiona iri wiki ri no hatu mbere ona ndigutira ngibura miti ugitinda ugibura tugithie uguo githaka mithako he mwarimu atubundithagia etagwo Francis watubundithagia kuria nguku ari mwarimu wa basic physics riu ri acemanirie nja mbere twathoma nayo akimira atiriri endagia raini sim card cia Airtel akimira atiriri he wira ndiraruta ri ene ndatigire kubundithia kuria ri magucemani macemanirie ro uguo makiuria kawatigire kubundithia akirwa ati ni ndambiri kwendia raini sim card icio ciina mbeca akirwa ati no hende kuruta wira uyu wi uheanagira raini sim card bure ngakwe ciringi 10 he sim card nona jambe kirwo uguo riu akakunjuria atiriri aidia ni uramiona atia thie wira ucio ndetagirwo wira ucio riu ni andu aria matahotaga gwika ati yani ni arerwo kaundu no ndari chap no riu ni kunjuria no nginya mbite guka kunjuria kana ni wega arute na ndari na wira ungi arutaga handu ambiririe ni oka kunjuria ngimira ni arenda mundu ungi ni ni arenda mundu ungi akijata tukumukora hwaini kimuhurira thimu tukimukora gitira riu wewe heana sim card imwe bure ngakona ciringi 10 riu ndeka mathabu uhe mundu sim card bure oguo bure ndeka mathabu ngona ndiki andu ngana rimwe muthenya umwe sim card ngeka mathabu ngona igana rimwe ri uhe andu coke he 10 ri ndina ngiri yako hwaini na ikuhe andu igwanja andu ingi ndeka mathabu na tauni tukuga atiringi koguo tauni njuge ati ndiraheana sim card bure no ni ndewira ciuria ati riu ndaheana sim card bure ri mundu ucio ni yani wewe guthukuma atia mundu ri araruta mbeca kucia araruta mbia kwe no ri ndaraika njira atiriri hindi waheana mundu sim card yo bure ri kambuni niguo irenda niguo mundu ri atuike customer no ni gura credit yeni ni gura ginya credit ri tugithie uguo ngiambi gwika ati kuheana sim card igicoka ngiona ni haritu bado ona kuhea ciringi 10 kana thabu kona atiri bado ni njega no citiroko uguo muno njambe kinya andu kinjira atiri riu ndikuhea ciringi 30 ohe sim card waheana bure bata ni heana sim card bure na kirwo credit ya gibau riu twathiaga tondu he andu athia kuria atiri mbona unapeana free riu mundu akwira ati mbona unapeana free ukamwira atiri lakini utaweka airtime unaona hii riu Kenya nsi nao makorwo mena thina umwe yani ni igwa kindu ni free ni akuraramika ni free ningi ukamwira ni ukumwenderia ndarenda ningi akariwa urenda atia ndarenda free na no ni igwa ni umwenderia ri ni mutihetwo muheane free ngamwira atiri riu ndukiugira atiri we ugie ati ndurenda ati urarigwo ciraheano free niki kireke ngwenderie kugura ningi matikwenda no wamwira ningi kugura ri ati mwira ati kiria ri ciendagio kiria ri wamwira ciendagio agure 50 ri akwira ati sa ino kiendagio gibau na gikirwo credit ya gibau tene sim card icio by the cikiragwo credit thiini yokaga ina credit ukaheo no kaheo ina card ndi urona riu ri magithie uguo na tukimenyera uguo tukiambia kuheana sim card na ngiambia guthukuma wega biu by the way na sim card riu ri gicoka ngithie he mbeca mbeca cia mbere andihite ngiri mugwanja mbeca cia mbere biu andihire ngiri mugwanja ningi rita ria keri ri ngiheana andu ma sim card na kuu icagi-ini biu tondu ndathia kundu itagwo kangari tukaheana sim card na kumenya guthii ukendia ndarika kinyamo kiandikitwo free kiria kiandikitwo free Airtel line gicoka ningi ngigicenjia tondu ni manjuragia mogaga makariwa ati free hau riu ndandikaga he ndu kiandikitwo Airtel line no matitiandikite free twehereti hau uguo riu mundu nake Airtel line kiria ni ndandikite free no andikite Airtel hau uguo mundu enda Airtel mundu akakuria ati Airtel ni how much nona in fact ona ndikite nginya kiu free tondu twagikiraga ri mundu akakuria ati line ni how much no ni arona handikitwo free ukamwira 50 na nakupea credit riu wamwira ati wamuhe credit kumbe egunekira 50 njoke thie nduka-ini ndimugure credit ya gibau umugure ya 20 utigwo na 30 no ni mathabu masa mathabu mana ihenya riu twathirie uguo tukiendia kiria tukimenyera hora sim card ngiri ngirihwo ngiri 15
nditake ndarihirwo ngiri 15 ndeke gikwira mbeca njega biũ ngĩgũra gathimũ ka mbere gathimũ ndagũrĩte na ngiri ya mũgwanja ndarĩhĩtwo no ndiagũrĩte gathimũ kega smartphone tondũ ndagũrĩte ka ngiri 4 tondũ ndagũtigwo na kĩndũ kanion ndagũrĩte getagwo ka Airtel gari na WhatsApp mũthenya ũngĩ ngayũka tondũ ndaigua ũhoro wa WhatsApp mũno gayũka kiuma WhatsApp gakĩrega gũcoka na kĩrega gũcoka ndaikara itarĩ WhatsApp rĩu ngĩũka rĩu rĩrĩa ndarĩhwo ngiri 15 nĩguo ndathire ngĩgũra thimũ njega mũtambo mwega wa ngiri mũtambo mũhoreru wa ngiri 8 mũtambo mwega we by the way rĩu ngĩhũthagĩra ngĩambia kũruta wĩra ũcio rĩu he andũ akinyire njamba ĩno mweri ũngĩ kĩrega gũtũrĩha tũrate mbeca ningĩ cirahangire handũ rĩu no nĩ mani ciahangĩte tondũ acokia ngĩhũrĩrwo nĩ mũnene wa Mũrang'a wa Airtel metagwo CP akĩhũrĩra akĩnjĩra mbeca rĩu ciaingĩra ngĩmwĩra njamba ĩrĩa kĩrekaga nĩ rĩndĩ ndamenye raini ĩno yatũmirwo mbia no nĩ marĩhagwo mbia nyingĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩhwo ngiri 15 raini ĩyo nĩ yatũmirwo mũciĩ kuma ngiri 30 ũguo ararĩa na indo niĩ henete raini 400 ĩni njamba ĩyo ĩkĩhũrĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ ya Mũrang'a akĩnjĩra atĩrĩrĩ mimi ni CP ulipata pesa za commission zako ngĩmwĩra nimepata commission rĩu njamba ĩyo gwakinya hĩndĩ yothe twarĩhagwo mweri 2 kũngĩakinyire nĩ kũrĩhanwo yo yamenyaga ndĩtigĩrĩte ti rũciũ nĩguo karĩhanwo ĩkaigĩra raini mũthenya ũgĩkanjĩra tamba horia karaini kau he kabugĩrĩri karekwo no nĩ mbeca ciraingĩra yanjĩra ũguo ĩgoka mũthenya ũgĩkanjĩra he ga sim card karĩa kahe ga sim card kangĩ ningĩ yarĩhwo kanjikĩria mbeca ĩgagũikĩria rĩu hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na thĩna wa mbia hĩndĩ mbeca ciahangĩte ndiamenyire cigĩikio tondũ no ciambĩte kũhangire matenya cigũikio gĩikio ngĩona mbia ciaikio ndona mbia ciaikio manga ũkĩmenya tũrĩte ũrĩrĩirwo mũno yandũ ũrĩrĩirwo ndĩrahũrĩte mbia ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ati meniambia wewe ni nani mimi ni CP wa Mũrang'a ngĩmwĩra atĩrĩrĩ sasa unajua mimi nafanyanga mtu kazi na naweza penda hata mimi nifanye hii kazi nikuwe na sim card yangu ndio unafanyanga mtu lakini hiyo pesa sasa imetuma hapo sitakuwa yangu ni mtu mwingine mimi nitalipa 15000 ati 15000 hapa kibaka bethege njiguĩra tha na hĩndĩ ndaheanĩte raini ta 400 ndecio nĩ andũ 400 buri timanĩti na kũmahe sim card nya kũmaregister na kĩ ikĩnjĩra andũ details iheo kĩrĩa register raini yakwa rĩu nani hĩndĩ ndĩraregister rĩu hani ho ndĩroka kũingĩra town hĩndĩ ndĩraregister sim card nĩ ndĩramaka tondũ njamba ũrĩa ningĩahota kuona kana ndĩramũrũga no ndathondekire sim card yakwa na ndienda kũmwĩra arabu ndĩ tobangĩte ũhoro wa rĩrĩ nĩ ngũka Rũirũ njikarage kuo tondũ ningĩ gũkwarĩ na andũ aingĩ gwĩka mathabu ma rĩrĩ angĩkorwo nĩ ahena raini 400 gĩcagi gũkũ no ahena raini nyingĩ mũno tondũ kwĩna arũbũ ya andũ biũ rĩu ngĩka mathabu ndathaka kandi ciakwa wega tondũ uga atĩrĩrĩ ndamwĩra ningĩ ndandĩkwo wĩra kũrĩa ndaka connect Nairobi njoke njikare tondũ ndenda gũka Nairobi nginya gũikara Rũirũ kwanza ndaigua atĩ gũikara na njamba ĩngĩ ndaigua wega mũno ndĩroka Nairobi rĩu njoke ndeka mathabu atĩ nyume gĩcagi rĩu ndauga ũhoro wa sim card atĩ ndaheo yakwa ndigũka Nairobi njamba ĩgĩthondekera sim card na ĩkĩnengera ngĩikara na sim card ngĩmenya sim card ĩno ndĩthiaga register sim card ndacema ngaregister andũ ta 5 ngacoka ngamĩruta ngamĩiga mũhuko ngaregister rĩu ciayo rĩu ndathiaga rĩu harĩa ndegwatirie biũ tondũ nĩ anjĩte nĩ kwa Nairobi ndiokaga ndathire ĩkona ndiraregister sim card nyingĩ kanjũria nĩkĩ ngamenya atĩrĩ gũkũ customer kwaga magĩte customer nĩ tamathirĩte nona gũtirĩ na customer ingĩ rĩu anjĩrĩte atĩ nĩguo harakisha ũke Nairobi nona kumbe no kwarĩ na customer tondũ ndathiaga register sim card yakwa ngĩkĩra andũ igana ũna na ngĩkĩra yake ngĩũka Nairobi hĩndĩ rĩu ndokire Nairobi ukĩingĩra wĩra full time rĩu ndiokire Rũirũ ndathire Zimamani he njamba ĩyo twathiaga gũikara nao rĩu no mathiaga marĩ aingĩ rĩu twathiaga twĩ group twathiaga twĩ group metete nginya tũ speaker twagwĩtanaga karibu customer bate raini za Airtel free ũguo tũkĩambia gũthiaga na group rĩu na ngĩmenya rĩu nani hande gũcanũka tondũ angĩ othe wa moria marutagĩra aya wĩra no kwĩra aingĩ mena sim card ciao no bado no maranjanũra rĩu ndathiaga njamba ĩyo ndiokaga wĩra mũno yokaga rĩu na mũnene tu ĩgatũtwara rĩu niĩ ndathiaga ngaruta sim card ngekĩra yakwa mwena ũyũ ngaregister menye sim card ya thimũ nĩ ya raini rĩu ndarutaga ĩmwe ngaregister na yake na ngaregister na yakwa amwe gwake amwe gwakwa njamba no tũthiathire mũno ya mũico nĩ 40 ndianini na mweri ũcio no ndianine mweri ũcio itamenyete njamba ĩkĩmenya ikĩmenya atĩ ndĩkuaga wana iyo gĩgĩnjitia sim card yayo no nĩ kĩrĩa kĩnjitia sim card ngĩmũria atĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ eterera ũguo nĩ gũkwĩra na gũkũhe update nĩ atĩ ũgũthiĩ tondũ sim card ici cirabugire no nĩ kũikĩria mbia tondũ mũico wa mweri rĩu naniĩ sim card gakwa tondũ ndarĩ na kori ndaregister andũ igana rĩa kĩndũ rĩu ndaugaga atĩrĩrĩ at least handũ Ngai ateithie ndũmĩrwo noko no 5000 gaka no ga sim card gandĩkagĩra mabatĩrĩ ndũmĩrwo 5000 neri ya mũndũ ũrĩa ũrĩa ndathũkũmĩte ndaregister raini 200 ndeka mathabu nĩ kũhe ciringi 7,000 ũguo kana 8 rĩu nathire na sim card rĩu rĩgia gĩkwĩre njamba yarĩthire kĩrĩ block ĩkĩrega kũnjoera thimũ biũ no tondũ nĩ amenyire ũrĩa ndekire rĩu naniĩ ndarĩ mũrakaru nĩwe ngĩcoka ngĩkena tondũ sim card ĩno
we full time de full time sim card ino ndari nayo ri wese atumiro bia cigana ngiri 15 yatumiro 15 yatumiro ngiri 15 mweri wa mbere na ni andu igana na ndo cio igana na ku register amwe ni yakuya ra register tayu twithia ku register andu nginya 30 muthenya umwe no ndathia ku register 10 umwe ikimuikia 15 uguo tugithii uguo njamba ritu kimena na final fiu ikahuragira njamba eri ingi njamba etagwo Kanyuga tuikaraga nayo kuguo amuragia mwana ati mundu cio ndi ndacoke gicagi ni andakaritie fiu kwanja ni arahutire wira muru muno he njamba yo story kijira atiri tondu riu we passion ni koretwo gituma muno ndi aigua uguo aramurutagira wira tu tondu ni akuri habia nini ri arajira ngoingate we ikara haha uguo tondu atiate kindu agura guku no ndi gwikaga atiri gwe indo ciothe na tondu ira sim card yaku ri we ikara haha uguo mwiro hotete kwirugamia riu ndirajambia maetikira tunjikare hano ndari ngiri 15 metikira tunjikare haha uguo at least na nyone kanyumba gako guku no njete kanyumba gako guku uguo Rumenya ndeka mathabu tondu njambe nyumba yake ari ha nginya riu ndeka mathabu ati ngiri 4 mbere ndeka mathabu ati he ngiri 4 ngona ri mbia nyingi muno no riu ri ndambiri guthukuma ciakwa yona cikorwo ci mbeca nyingi sekendi imwe hello wakinya sawa kanani jomoke ngurikania twarikania aya ngugera kwira congratulations ugawa karaja nie niki of course you're doing a good job thank you very much thank you haya oh no era roll tuthie aigua riu wina ga sim card gaku riu ndina sim card gakwa ngithii go register kamaica riu ngiambi ku register sim card ciakwa ngithii nginya ngithaba kwa njamba iyo kamaica no indo ndira register sim card ri no ndireka tu comment ngikira TikTok ngikira TikTok tungingika twakwaria andu makanjira atiri wina thauti njegai we wagirwo gukorwo wi mutangathi ndathi ungiakanjira we wagirwo gukorwo wi gwa kameme wagirwo gukorwo kwa inoro wagirwo gukorwo wi wandikitwo ni TV radio na thauti njega muno riu gukaumagira kaumira tundu ri ndathianga report gukangekira social media ngiuka ningi ngiandikwo karedio kagika haria wendani etagwo ka muceke twamemekagia no etagwo mawiko na thaici etagwo mawiko andu aingi ni mahitukiire go etagwo mawiko FM mawiko nikuo ndamenyire nginya kuhuthira mix ati kumemerekia igua ati ndire presenter uri ndigua wega ati tirari wona siri riu ndathia wira yakwa etero riu ari ndakorwo nacio ya rucini ndahetwo gacuka rucini riu ngathie mwendi wa raini cia Airtel mwendi wa raini cia Airtel ndathiaga memerekia rucini memerekia ndathia rucini ndamemerekia rucini ndamemerekia rucini ri ngathiĩ sim card cia Airtel riu menyana kuria guti andu manjui riu na mundu ati ni kunjigua redio ne coke ngore ngiendia sim card yakiroragirwo ni andu 5 3 nona ika na 10 riu anaci mathia redio niguo ndatigo sabia rorigo riu nega mathabu atiri na aria marerorera au ri mundu etagwo Justin na thaici no furu nginya thaici by the way koja Justin wa yenega story gakwa wega muno Justin etagwo Justin koja yakoragwo golf Justin no we eroragirwo na andu angi aria meroragia mari golf riu nega mathabu ati guguti mundu urerorera riu na gutigicema nake ngiendia sim card kwa tari go presenter aria meroragira ngari no andu gitu mendeirio guoya biu maigua ndatwikire mutangathi wa redio no matiramenya ati ni sim card endia guku Nairobi we riu twendia raini fiu memerekagia uguo ngithii uguo ngiambia guthondeka tukome toka ningi ngithii kuria mawiko ngiuma wona i gwakinya andu ningi ngiuma ngiambia riu gwika concentrate no horo wa raini wona tondu kuria ni tugikarire muno na ndurariho nginya kino ni ukunoga njamba ngieherera hanini uguo riu ngithii uguo ngiambi kumemerekia guku kiria uguo onire riu hindi ndamemerekia ona ingitwo ni kiria ni kayo gikorwo ningi no rugo na kayo gioka gwitwo ri ndirapika pikite uguo kayo na ni juicy by the way no ndiroikaine muno no riu ndi ndira concentrate na utangathi wakwa wa online biu Ndinga na ne tene na akiridi no kayo irabia kirigo ndira andu marabia kumenya biu ni 2 years from now 2 years from now na wani na ntawani andu mamenya wega by tarau last year kaniguo andu mamenya wega biu andu matirajo riu ni undu wa kumemerekagia gukiumira kaundu uguo gathi gamemerekia ni thire ku uguo na andu makiambiri gukenera uguo by the way tarau mainstream ri andu mekwenda kumenya mai mahiu kurathie atia no riu nani ni nginyire mbere ni ukinyire na watumenyithia online before thaa cia mohoro ikinyite before thaa cia mohoro ikinyite riu andu mathi manyendetie uguo wow ya gukinyite riu nginya wakinya haha kinyite riu uhoro uyu wa gutengeraga kaundu kaumira ri umenyaga atia undu wa wekenjuge by the ni passion nona ni passion taru ni ndirete horo akumemerekia muno no cio ni horo withi taru ko he mundu ungiambirie tani uguo kana ati ndoro angiakuire ngoro tene aka mundu okire ringi ni undu wa
wira ndwenda ati mundu oke ni ndo wa mbeca passion rĩu ni ndete kumamerekia na akohe andu mangucĩrĩirie muno by the way akohe andu matumire nyende utangathi ni andu moĩkaine ta Kameme nona Kameme gumathia ground uguo in fact ndinakohe ga story Kameme ri Kameme ndandĩkĩte irebeta tondu ndenda kwandĩkwo Kameme ndatũranjua ni ndĩrenda kwandĩkwo Kameme tondu nao mara report ati mundu hau ati ndi guku mwena wa Murang'a ngani kumira gaki guku Murang'a thegi ko njara ba kuona ati meko thegi muno Njogu wa Njoroge wiko mwena wa gũtirĩ ũndũ ndendete rĩu ndekaga mathabu akorwo nĩ niĩ ma niĩ ndĩ ground ya report ũguo rĩu nona ngĩenda Kameme biũ nginya Kameme ndambire kũmathondekera kĩrĩa kĩa mbere ndambire kũmathondekera irebeta nĩyo ndamende tondu ndandĩkaga nginya marebeta ndandĩka marebeta rĩ ngĩmatũmĩra ndatũma rĩ ndatumĩire tagwa ndatumĩire Wangeci wa Kariuki tondu Wangeci wa Kariuki twambĩte kũiguana nake tondu ĩndĩ Wangeci wa Kariuki twambani nake na rĩ na kũmathondekera tũ advert tondu ndamũtextĩte twabeci ndamũtextĩte ngĩona ndaranjokeria na ndakenagio nĩ ũrĩa na report show yake nĩyangenagia mũno rĩu ngiuga atĩrĩrĩ rĩu Wangeci wa Kariuki ndarĩ gũkũ hĩndĩ ĩyo ndamutumira ndari gũkũ Nairobi ngiri sim card Wangeci wa Kariuki tondu thikaga show yake muno ngumuhota na kindu kimwe thithio nake gathĩrĩria kuo nguthithondeke ka advert na nĩ harokĩra nĩ wega mũndũ gwĩtũma nguthithondeke ka advert ndĩmũtũmĩre nĩguo njokeri message ithara mũtumire message ngĩona ndaracokia ngĩmenya macerebri maticoka message na ihenya ũguo ngĩmũthondeka ka advert ngĩmũtũmĩra Wangeci agĩthiĩ akone ka advert kau agĩkena Wangeci kĩambia kwaria nake hau rĩu na rĩrĩa ndathondekire fetarĩ ndamũtũmĩrire fetarĩ nĩwe wa forward kũginya nĩ njĩra atĩ ndatũma group-inĩ citũ andũ maraugaga Esa mũno rĩ rekio na Njonga nĩwe ũratũma ũke akoe video Njenga agĩtũmwo rĩu harĩ ngĩmenya atĩrĩrĩ Njenga ndegũka kũnjoera gũkũ Nairobi ngũthiĩ gwitũ gĩcagi ngũmũdirect gĩcagi nĩguo moke mone mathĩna ma gwitũ moke mandute kuma wĩra Kameme tondu ndĩrenda kwandĩkwo Kameme ndaikũrũkire gĩcagi rĩu ngĩmũdirect gĩcagi ũka nginya Murang'a mokire gwitũ ngĩgira irebeta kũu ũguo na rĩkĩrehwo news-inĩ ũcio ũndũ wangenagia ta ũcio rĩarehirwo nginya news-inĩ yarĩ news by the mwanake ũmwe ona thaa ici ũgĩthiĩ YouTube ũsearch mwanake ũsearch irebeta rĩa Kameme by Kamene tondu nĩguo rĩandĩkĩtwo ũguo nĩguo ndehĩtaga nĩ ũgũrĩkora hau irebeta Kamene nĩ ũkũrĩkora irebeta hau by the na irebeta rĩu yakenirie andũ a Kameme mũno na ndũranjua nĩ ndĩrenda kwandĩkwo Kameme ona ndũgũcoka wandĩkwo kwandĩkwo kũu no akohe mũndũ wageretie mũno by the Juchini ndanyandĩkwo kũu nĩ Wangeci wa Kariuki na Wangeci wa Kariuki ndĩmũgĩcokerie ngatho mũno by the tondu nĩ Wangeci akohe mũndũ watũmire nyende gwĩtũma nĩ Wangeci wa Kariuki nĩ ndathikĩrĩirie show ciake na nĩ augaga wega nĩ wega mũndũ gwĩtũma nĩ wega mũndũ gwĩtũma na Wangeci wa Kariuki harĩa hothe ũrathiĩ enagaga nĩ tũgũtonga nje makonyo gũtirĩ kĩndũ kĩanyumagiria ta kĩguo nĩ tũgũtonga in the mighty name of Jesus Wangeci wa Kariuki atũraga ũguo o rũcinĩ Wangeci wa Kariuki nĩamenya kĩrĩa ndekaga rĩu reke ngũkenie Wangeci wa Kariuki rĩ ithe ndiamũthondekire ka advert ka mbere ndamuthondeka ka advert ka mbere akĩni post Facebook na akĩnjikĩria kĩndũ nĩanjikĩria kĩndũ kĩndũ kĩega haya kĩmenya rĩu naniĩ rĩu kĩrĩa ndĩkaga ndĩmũthondekaga twa advert tondũ nĩaikia kĩndũ rĩ ndĩkaga nĩaikia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngĩmũthondekera ningĩ kangĩ na after 1 month ngĩthondeka kangĩ different ya karĩa ndathondekete ngĩmũikĩria ningĩ akĩnjikĩria kĩndũ kĩngĩ igũrũ kwanja gũkĩra ũguo gĩka rĩu mathabu ngĩra njambe gĩtagwo gĩcigo rĩmwe atĩ rĩu harĩ Wangeci rĩu wa Kariuki rĩu handĩ wĩra gwakinya mũico wa mweri tondũ ndĩrenda kũrĩha nyũmba nĩgũkorwo ndarĩhwo nĩ Airtel ndĩthondekaga ka video ngamũtũmĩra tondũ ndĩrona atĩrĩ athiĩ ambatĩrĩire ndĩmũthondekaga video best gũkĩra karĩa ndathondekete na kĩndũ na mbeca iria kiri cia mbere rĩ iroka ciambatĩte nĩ njikĩirie kĩrĩa nona ngamũthondekagĩra ka advert karingo 10 Wangeci wa Kariuki rathimũ harĩa Wangeci andutĩte nĩanyitĩrĩire mwanake ũyũ nĩanyitĩrĩire mũno by rĩu ndathiĩ ũguo ngathondekaga tũbeci organics gũkinya handũ rĩu nginya nĩaranjĩtĩra wĩra kĩrĩa we mwenye akanjĩra ũkathondekera advert gaka kani post Facebook anjĩkĩra namba yake gahetwo advert nĩ andũ ũguo na Wangeci agĩtũma nginya ngũre by the way Wangeci wa Kariuki Ngai wa mwaka kũrathime harĩa hothe ũrĩ nyitĩrĩire biũ by the way na nginya thaa ici nĩanjĩraga atĩ ona ndakaga ũguo atĩ nĩ ũrĩa wathondekaga atĩ advert atĩ ndingĩonia mũndũ ũhe wĩra no tondũ ona nĩ mũndũ ũretũma nĩkĩo ndendaga gũkũnyitĩrĩra nĩ kuona nĩ ũretũma nĩ kuona na ndĩretũma akawe mũndũ ũngĩkũhe story yakwa nĩ Wangeci wa Kariuki she can narrate my story a very good story rĩu rĩ ũmemerekia wa online kana nenda-inĩ nĩ wanyita ũkũmonetize ũmemerekia waku rĩ ũkwambia rĩu kwa a living wega rĩu ũtigana na raini cia Airtel ũfocus na online kabisa rĩ rĩu rĩ
ni ndekaga kindu gitagwo muno kuria ndamemerekagia na ndamemerekagia muno TikTok riu ndathiaga gukiumira kaundu uguo taruna kumira kaundu ngekira TikTok ngamenyithia andu kuria ndathiaga live by the way gutumagirwo to gift madamano ma Jeff wari live ithuĩ turoya cia YouTube by the way ndireke ndimwire ni andu mambiri kumenya riu wega hindi ya ndariga gwatiriri u ni kiareka live TikTok na YouTube ni werihaga riu nani ri ndonire mboka ugoja muhia na Castro na kururia makwa mkanjuria atiriri riu turakona live riu akomaga atia igutumirwo gift ni andu riu na muhia ngaigua atiriri aya ngona waikara uguo riu ngamuiguira tha ngauga atiriri kamundu citathukumaga riu twakuiguira tha tukaigua unake na nä ndamå iguä tha ndatåmä gift nä ndä ya Jeff ndatåmä irwo gift nyingä må ndathåkåmä te tå beca tåingaingä tå kiri tå iganona rä u ndeka mathabu tä rä rä ngona inyuä rä tondå inyuä ndamwambaga må no na mainterview ma niä ndendaga harä haraugä rä rio justice for Jeff niguo andå a TikTok maingä he niä ndendagä ra hau guo gift ciũke inyuä mwambaga tondå ndona må reka mainterview harä atä ngatarä ria ndiendaga mainterview macio rä u ndenda harä haracaca biũ tondå mwakimbuga mainterview ndakwä rä andå nä maicukaga no harä haraugä rä rio nä ho marenda andå maroka ndona ndä na andå ngiri ta ithatå andå mendaga gä canjama rä u inyuä ndärona må gä kira mainterview handå må rä kangie mainterview maugä rä rie nä ndå mä rwo gift harä a menye ndakoragwo na andå raibu ngiri ta ithatå å nguo TikTok nä ndaugaga hä ndä o kwanja hä ndä ä yo rä u hä ndä mwanjä ra å guo rä nä guo mwacokia må gä oka må kä ndarä ria wega na ndä må cokagia ngatho mwanyonia å horo wa YouTube må gä oka må kä njä ra atä rä rä YouTube ngä kä ra story rä no å thå kå mene no rä u geka itå kangä ndanyithanä te nako getagwo må gå re Princess nako nä gekä ra nyä mbo YouTube ndamä ra atä rä ndärenda kwambia YouTube rä na ndä rerwo nä andå a må hä ateanga no nyambie ti gå nyitana kä må gå re nake nä ndete å rä a ndekaga nä nyoneire TV nä ngä thaktaga gä kå yå he må thako twathakä te wagekä rä two gä kå yå TV nä må gå re nä ho anyoneire akinjira no nyende tondu ndaina ruta rwimbo ri uka uingire rwimbo-ini rwakwa ri uaktire rwimbo-ini ngiguonagia menya ati ni mundu no aktire rwimbo-ini ngithii na tukiambia ngiambia gwaktagira nyimbo-ini ciake uguo bado andu amenyire in fact no kwe andu mamenyire thiini wa rwimbo rwa mugore ona ngithii nyimbo-ini cia mugore no unyone ndi nyimbo-ini nyingi muno hau uguo mugore Princess riu ri kuma hau uguo ri tugiuka tukiambia kiria tukithii tukiuma kwa ngiambia gwika atia ngiambia gukinyete tuma YouTube turi YouTube riu YouTube rira gucoka ri mugure njiraga atiriri YouTube gutire mbeca ikoragwo nacio YouTube ri ni gute ni mbeca iria ndana riho nyingi hindi yo njira ati hindi ekinde mathabu kona atiriri mburu ina ngiri ngaigana no citarite ngiri 24 ngiga mathabu ngiri igana views njoke nyigire YouTube no kunjirorera tiga uguo ndeka mathabu ina ngiri igana views na ni sterebu na atarirwo ngiri 24 ndi atarirwo ngiri 24 ngiga mathabu no rä mokire må kä ndarä ria må kä njä ra kå ringanaga nginya na watch na andå icio ciothe ngä understand horo wa YouTube na gaithie må kä njä ra atä no advertisage bado YouTube yakwa thiä bikä te å gahora na ngä ona nä maå ndå cio ngane mai kwanja mwandarä ria mbä iria må rarä hå ngä igua rä gå kå nä guo ngå rä ra rä gå kå nä guo ngå rä ra å kä ingä ra na ngä ona wambia kå mera video yothe tå cemanie YouTube rekera rä u TikTok ngamera video yothe tå cemanie YouTube ngambä rä gwä kä raga YouTube å guo na ngä rä niä ndatå rä te njä rete ngai atä rä kuma hä ndä ä yo rä u nginya ngarä ho mbeca cia mbere nä YouTube no ngeka atä no gå tiga ngatigana na wä ra wa Airtel na ndä na mbeca iria ndarä hirwo mbia cia mbere baithä tondå ndarä hirwo araundi ngiri 20 kä ndå ndambire gå tiga na Airtel arabu menye hä ndä no reka live bado no rendia raini no ndä rendia raini no bado na hä ndä ndä ndärä ho mbia icio rä nä ndaiguaga kä guo kä tondå ona andå nä mambä tie nginya kå menya andå nä mambä tie kå menya rä u ndaigua bado gå thiä barabara-inä kwendia sim card rä na andå nä manyona TikTok ndathä andå kwani å zana sim card å guo rä u no ndendaga kä å ndå kä u kä ambe gä thiä nyambe rä u concentrate na YouTube rä rä ndarä ho mbia cia mbere ngä ra ngai tondå ndarä ho mbia cia mbere å ndeithie ndikanacoke na rä kuma hau ngä ambia horo wa YouTube tå gä thiä å guo nginya mpaka hapa tumefika ndatwarithagia gatuthi gatuthi kau rä ndahoya gatu ngai YouTube ĩnginyerie tu 30 rĩu ndeka ithabu ngona 30 ndingĩ coka no rĩu before ndiganĩte nayo rĩ ndamĩnengerire mũndũ ĩkĩiywo rĩu menye ndingĩcoka rĩu ngĩbocwo kĩa hinya nĩ ũcukume YouTube kana ũthiĩ gĩcagi ũguo nĩguo ndekorire rĩu nĩ ndatindĩka biũ tondũ mweri-inĩ wa mbere ndarĩhirwo kĩndũ ngiri ciarĩ kĩndũ 80 first month ciarĩ kĩndũ 80 determination rĩu rĩ nĩ tũroka rĩu nĩ twambia gũkĩhũra content nĩ ũtuĩkire content creator nĩ wambirie kũmenyekana tell people is content paying
nä ndirä rä kå wana rä njega må no ndingä hania nä ndenda gå kå interview kwendaga gå ria wakuagä ra kona ndä nä å rä njä ta gwaku ndakuagä ra iciri wakuagä ra iciri nä å rä njä ta tå rä rä u rä ke njuge by the way rä wa mbere content nginya hau tå kinyä te niä nä njå nä rarä ha wega biå na nä kå igä te Nairobi na nä njigä te Nairobi nginya thaa ici å guo by the way na andå matige kå ingä ra YouTube atä tondå nä rarä ha andå matige kå ingä ra gå gä ka content tondå nä mekuona mbeca må ndå na ndå gä ke kondå tondå nä å rekwo we å ka wä gä content kå ringana na å rä a kuringana kiria urenda gwika tariu ndugoke ati tondu ndeka interview kana uke tondu muhianya neka interview wa bigu interview kitakuramba sana weka content yaku iria urenda gwika na ni njira andu atiriri akawe ni kuina winaga we concentrate na wini wekira YouTube akawe ni mithako ya ngerekano na thaka we fanya hiyo kabisa na bidii eka YouTube akawe ni gusina usinaga mbembe na nicio raigwa no ugure record wekire YouTube choma u record uambie watu na choma weke YouTube tondu he mundu mwiri tungi watira njira atiriri sitwanze mambo ya kupikanga tunaweka YouTube Uza tunapika tunaweka YouTube. Rucio twanyingiraga ona nini. Unaona hii ona thaisi mundu ngwajite bado twabi ura kuruga ndonyi. Mundu ni ekikirie kimwingi ngoro-ini yake. Ndu twambie kuruga tukonia ndu ria uruga keki. Nuona akoro we ni uruga keki. Taonia YouTube ando YouTube kuruga horo wa keki. Wona nyama yaku ni gupiki kiria ki ngoro-ini yaku. Tariu iyo wira kwa ndutana passion yani ndu nyendete. Nuona ni ngithii ati ona nje kuona mbeca. Undu ucio ni undu ndeka tondu ndamenya. Ona gwi kundu kuingi mbuno thiana ndu guthuka. Ugacoka muhuko. Tondu ni undu wendete. Passion umeona hii ni ugo ithina ku maandamano tondu muthe kwina maandamano uthio hurone maandamano ini wikirio tia gas video na wekira ndigukuhe kindu no tondu ndu wa passion wa deliver kirio kwendaga ri ukaigua wega the power of showing up show up ona kugiko kuria just show up hau niho success yukagira na niho ngai yukagira tariu mundu ta muhia ri tariu ndamenya we tutegemeagira tu YouTube iguo na ukiadvance ingi aya tariu mundu ta muyawe ni kuona nduthia gwika ati tie teng'ya YouTube kwina mundu gwitira kuona ukiadvertise biashara nya no ugikira to story mundu akwira atiri nataka hivi na hivi na hivi ushika hii pesa tariu hizi ungienda rigi ona kwa interview kiria no urie muhia ukore rigi nya muingi no nginya urihire tondu tariu ungienda kwa advertise biashara yaku no nenda mwariri biashara ri ukakwendia migunda haha undigio ni ati uge warie biashara haha mutigio uguo no nginya urute kindu unaona riu tondu taugo pesa ni nyingi by the way kwi andu megwita makavire ki story kundu kwi andu mena ma event yani mbeca ci miena yothe koguo riu ora content creation inalipa na kurari social media iko sawa o mundu na betaru TikTok ndirihaga reke ndimahe example TikTok ndirihaga no andu ni marathukuma muno taru uragia ni mundu atiri Pakistan uko na followers wengi TikTok mundu ndibanga kufirisha pesa ngapi TikTok reke igwire ndirihaga Africans matiri mari ha heru muga ati guti content creators ingi no tha ici ndiuki niki matarihaga magiro maturehere magiro mabi kurihaga by the way no ndugategemea ati ugi atiri ati agaugira TikTok ati wage go consider ati no ati tondu yari harike kwire no yae gukuriha no mbeca iria ciuma na kuja ni nyingi muno tariu na YouTube mbeca no ciare gukanyingi ta iria ciuma na kuja ciuma na kuja ndio watu wajitume riu ri ukoretwo na bara cia TikTokers I mean content creators na bara ni nyingi cigitukoraga wanekora uhutitio niyo ni bara riu we tigaisi riu tukiringa gotore ithuothe Pakson ke tuge online ndidasmani na bara no ni ndidasmani na challenge tuge ni challenge no bara nini ugathi kundu tariu hena mundu atwirite content creator no na riu gukora riri challenge tucemanagia nayo ni riri kwi tariu thaici kwi mundu wi nyumba aikarite tiria kaundu kaumire a post online wona kaundu ka maheni kana thie ground atari nginya na facts tariu ona nguheana turari mathiko moria mathiko ma riri murasta wareta gwatia Jambiko Ikai twi ground ini no mundu rari he content ya maheni tariu mwiri wako ikaire no andu ni mendete ko ni mawinagira hau makaregana go marenda marutirwo mawone na gukigia gicanjama muno gwage gicanjama ri kwi mwiri ngari he andu yarugamite na ni yacuhirirwo muno no riria yakurire hau yathire thiite ihenya niguo kinya irima-ini mbere ya andu matigoke matanakinya no riria mundu ungi wari hau akauga atiriri mwiri maybe unaona ona video icio cia TikTok mwiri maybe imepelekwa hivyo hata imeenda unaona ni mundu ucio ri ucio ni blogger na arikira kindu giria gitari kiama unaona tariu na ndirauragia andu atiri Pakistan tuliona mwiri maybe ni mwiri ilipelekwa no mwiri ri ngari guteng'erire ithire mweno ni kura yuria tondu ndirenda gukwiriria
andå memikinyire ikinya ni mbere niguo marutange mwiri maikurukie matikagiririo nona gutikagire gicanjama riu nake mundu nginya post iyo tari wama riu tucemani na challenge icio nikionire mundu ngi he mundu watuhura last year araciaga ni mwaka uyu akiugaga ni mwaka uyu akiugaga ni murapost kiria ati murapost uhoro wa maheni kiki nona riu mukahuranirio nacio no mai content ya kureka iria ciama na iria ciagirire no gekora no Nora make it. No wakora no we unaikio chari no wekora we thina ini tondu no we mixini ya andu acio marapost kindu kiria gitari kiama nona yes koguo those are just some of the challenges now nginya tukicemania some challenges ta icio na tutingigikua ngoro taru nie packs na una nie taru thaicio na igikira kindu nie nona riu we wanjita hau wanjeria ciuria uguo nani niguo njikaga ndingithii kurehe matuhu ati njuke ngwire ati njuke njugi ati asa packs ni arauga ati areke muigwe kuma kanweni gakwa icio nicio news ndehaga ona ndathie kuona ona uria ngwaria report nginya ngwaria njuga kuringana uria andu acio uria marauga kiuka mekira uhoro kanua kana riboti gutari ate riboti uria gutari hapana aikorwo ni mai mahiu ni andu atatu monekana maumburio ni atatu nguga hau ni kana ndio ni na maitho makwa. That is credible reporting. Yes. And I commend you for that. Thank you very much. Thank you very much. Riu ri kuria gwaka Maina kuria Nyeri how is Maina doing? Maina is doing to update niki Maina is doing very well na ni ngwiciria bethe ngumacerera soon and very soon ngwatuka na mugira thukuru Maina ndi ndamugira thukuru ndi Maina ngikithia atiriri Maina ni atirendete kana andu angi mamugira Maina ni atirendete by the way arabu riu twatigana nake tondu twamwikaga interview taru ni interview ciothe ndamwikagira ringi mucii ona ndamwikagira mucii ndio mahingite no gituka ni acoka thukuru ningi acoka thukuru tondu ari na kiritwa kiria ritwa ririo iguru ri nginya arimu makamrekonda makamwikira riu TikTok ni nona gwatuika atiriri riu gwapostirwo atiriri ati content creators ni mokire maramugira nginya thukuru no ni ati anongira YouTube na Paxson urona gora Maina na Paxson urona gwa Maina riu gwituika ati andu makihuri ni ndamugira thukuru no ti ni ndamugira thukuru nona ni top video twaposta thu ciothe ndamwikagira interview me mucii ni iguru riu ndauga atiriri yani mundu no uhurithanio namo na kindu na mundu ngi no riu we nduriho kana kindu kiu tiwe wikirite ati uguo some of the challenges tutiagaga ni miaka igana kinguhe miaka iri miaka iri ureona ku do you have a dream of to join radio you know reporting for these stations kana oko remain online miaka iri roka Paxson TV ndirenda ikorwo ikiria ndirenda taru thaici ni hura ni gora inbox nyingi muno Paxson ni pe kazi Paxson ndaka kazi riu karigo mundu uyu ri riu makumurutira ku riu ndirenda atiriri ngai andaithie Paxson ni nehe hote kuheaga kwandika andu nginya mawira TV yako erere taru thaici ni yao ndeini igiya signet yako ari ngimekira signet ri nona i ndigota gukinyira nginya socio mukuru kuria gicagi to mukajiragia andu mekire bundles ni TV ni ikota kumukinyira wega koguo I am sure I come miaka igana ni nginyete nginya hau nginyete ri ingitikia ngai na nganga ni uguo nganganite ndamenya we can make it na tuguthie kundu kurai gutuika physical TV physical TV wow yani mweri we nana ni uraronchi Paxson TV mweri we nana ndaronchi Paxson tell us about it itirado igongona na aria utekota matauko mahe namba cia thimu nigetha nguria parting shot turikie niguo na riu ukirore kamera mwiroreri we hau uguo nitagwo Paxson mere na njira ya gutangatha ona gutangathira yes gatha cia mwanya guku ni gwa muhia wa maingi TV show muthenya wa muthi nikuo ngugicerire niguo tukorwo tukiaraniria nake muthi tindiratangatha muthi ni ndirorio ciuria na riu ndera gukumenyithia ati nginya hau tukinyete ni ndiraigua ngienda gucokeria ngai ngatho na ni njokeirie ngai ngatho niko nginya hau tondu mwana wa muthini mwana warerirwo ni baba wao na cucu wao na tata wao na ahanite nginya kamuturire wake waharaga tondu nietigirwo mamu wao riu niwe ukinyete hau uguo ni ndaigua ngicokeria ngai ngatho na ngakena ni hau nginyete tondu mundu tari yani sikuwa na mbele wala nyuma nimefika mpaka mahali nimefika nikio tarikinya August mwaka turi wa 2024 nindaraugire na igurugoria Paxson TV ni tondu wa kwina andu ingi muno macemanagia na makanjira tiri Paxson ni ngena ni uria we urutaga wira mwega tariu kwina andu ingi muno maundu magira mbeca cianyu Paxson tu nyita icio nyue cai riu ndauga atiriri reke thondeke launching niguo na ngihote ona gukia upgrade kuma haria ndi nginya gikiro kiu kingi ndi tiguo ni no wakigua ndina kioneki kia miaka iri roka
at least Paxson TV ni ndamya ni gukorwo ine koguo wewe hau uguo no wende gukorwo kinyitirira mweri nya ndira launch Paxson TV ni ndeta tumuke mu ni support kuria Blue Springs ni maundu makorwo mega muno MC akorwo ari Karango wa Muraya tugakorwo na mundu tagwo Shari twaru ni nake akorwo ku from manager no event organizer tugakorwo na mundu etagwo Apostle John Paul no akorwo we presiding minister koguo ri mboka munyite kuria August na nigakena mweri wa August na nigakena muno na ngaiva mwa murathi wewe ngoro ya tha wewe werutire gukwa kanyitira mweri nya August wewe mwa kurathime kwina andu nginya tha ici ndamya mangenda rigu kunyitira mundu etagwo muria mundu renda rigi kunjikiria kindu rito ndira organize event by then tikaundu kahuthu muona by the way ko ngienda kunyitira namba ya kwandika hau uguo 0793 866 999 adikori 0793 866 999 mareto yerehaga Paxson Chege Gunya Paxson Chege wa Gunya mugagitikira gukata support mwana kioyo mweri we nana muthenya ni uriku muthenya ugakorwo we Sunday koje tikambiriria thaa 7 igukona kambia thaa 7 siku itakuwa on Sunday itakuwa 4th August tugathie tunyitirire Paxson wa Paxson TV niguo toka ukurituiraga mundu Paxson ndida kuona ukidate onie utakinyona ngidate you choose to keep it private kana mundu tari kiria njigite ni thaici eho mundu eho no ndigitindage mugweta haha uguo eho ni umuruta nake wira ona ndi ndambo na tutimuruta nake wira bado meihuragiria tene DJ Sony aja ari matia kwihuria DJ Sony na family yake ugo next after TV no koni uhiki no ndige nie kiria njikite ni riri hatire mukona ngimukira guku social media no ona kendete ndendete hora gutira ikira ndete ikara behind camera wow ndenda apataka ikuonekana sana no magitherero aria matarakioi twe parting shot turikie riu ri no kumuririka ndakena muno ni kunjita gukinya gukwa muhia wa maingi TV show ndakena korani na ndoa yaku na ni ndamenya ni meguikia kindu ndikara ngirora ni mutonde meguikia iki kindu hau uguo by the way kwa andu menginya ngoro njega makoro kuria jafu wewe urere hau we jafu ndikana we gukenya tujaga kitu hapo hivyo na ni ndirikaraga we ni watumire ikiria yakwa kiagirire ngona riakwa by the way ona muhia njikia kindu we niguo ndigai kurehera ndigai ukandi mugeni kuria ni sawa ndigukena cia guthi kuri hahoro ndagira guthi kuri hahoro horo ni ugwibanga we tutigukuri horo na tukurehere kindu no hauta ukona mwiroreri ungiota kumiriha namba ya Paxson niyo niguo ndina ringitago muhia wa maingi thank you so much for coming you're doing a good job keep moving keep pushing maundu ni meguthi makiagirira no makiagirire nginya ona no ndirakuona ugikura na no urakiona ngikura rire ndori njita mitambo-ini yaku ningi tukiaria riu ni gwita ona riu ndimwe no in the hot seat na rucio tugacemania kuria ordination ya Reverend Ben Reverend Ben rucio by the way no nginya tugathi kutumenyithie mwiroreri maundu makorwo mahana uria kurathie na mbere ni gwita nawe wow nega gwita ona ni gwita ati na thina ni gwita su ni kwaja ricio ciakwa gakuria ndito ndindiramenya no gatuthi no uhoro ndinaguo yes murori itikira tugicone muthenya wa rucio mathaa otamaya ucietagwo Paxson Chege wa Gunya wa kuria Paxson TV mukimufollow mitambo-ini yake yothe yokinyaniria yakwa nayo ni muhia wa maingi na ngwira tucutagira mukawa-ini wa Royal Rainbow Resort ukaingira haria www.rainbowresort.com ukorwo ukimeki reservation yaku bye bye until the next time tunawapenda sana.